Amukira ngeithi miaraho ya umuthi ari tariki 22 mweri wa keri mwaka wa 2025. Ngatho muno makiria ni guthie na mbere gwikarania hamwe na ithui guku gwa Kameme TV. Maya ni mohoro gitao mutori bitu na njira ya ciiko ni wa muyo wa Wahome. Ni njitagwo Mumbi wa Chege. Tukirika mohoro-ini maitu, thirikari ni thiete na mbere na kwarira mitaratara ya kuhurana na ndawa cia kurevya hamwe na njohi ngananie iria ikoretwo ari thina munene kuri mbeu njithi. Akiaria kaunti-ini ya Kirinyaga mucemanio-ini na maabitha a wathani wa matura ruhonge rwa NACADA hamwe na atongoria a makanitha, mwandiki mukaru ministry-ini ya ugima wa mwiri Mary Muthoni augite kuri na njira ingi ndawa ici irathondekwo ihithitwo, riu akiuria honge ici kunyitanira kuhurana na ndawa ici niguo guthara miturire ya mbeu njithi. Wainaina wa Kiarie niwe uratuhingurira na riboti ino. Nini najua hamtakuwa na hiyo curiosity. Bara ya kuhurana na ndawa cia kurevya hamwe na njohi ya kurituha kuona riu ndawa ici irathondekwo na njira njeru undu andu matangikũrana ihenya ni ndawa iri ituikite gitango kuri namba nene ya mbeu njithi, na nikio thirikari ithiete na mbere na gwikira hinya bara ya kuhurana na ndawa ici. Mwandiki mukaru ministry-ini ya ugima wa mwiri Mary Muthoni ni atabanitie giikaro na maabitha a wathani wa matura, atongoria a makanitha, ruhonge rwa NACADA hamwe na ateithia a arigitani matura-ini aria augite mekuhuthika hari guthomithia aciari ndeto wigie ndawa ici iria riu irathondekwo na njira ihithitwo, imwe igikirwo turamu-ini, irio-ini na ingi igekirwo iromo-ini cia kanua. I have grown through in this church, so I used to see what used to happen, and I think we have to revisit and go back to that so that we can bring people back to God's arms and to the church for that matter, because that is the only place. Hii nyumba hapa ndio tutafundishia watu na hapa ndio watu wataamini, because nyinyi ni watu respected sana na watu wanawaamini. Mkisema hii ni kitu mbaya, watu wataamini. Kwa hivyo ningeomba kanisa tushirikiane ndio tupigane na hii jangwa. Muthoni augite ndawa ici itwikite gitango kuri namba nene ya mbeu njithi, undu uria urathukia miturire yao. We are demonstrating how the products have become innovative. Some of them look like pens, some of them look like lipstick, some of them have been flavored to attract the youth. Every region we have gone, we are setting up treatment, cessation and rehabilitation centers. Mwena-ini wa ruhonge rwa NACADA maugite ndawa ici ta cica itiitikiritio guku bururi-ini, na uguo aria maraciendia ni megutacokerio makinya ma kiwatho. Kanitha uri na itemi rinene ria kunyita bara-ini ino mubango-ini wa kwariria mbeu njithi hari gutiganiria ndawa ici. Today we have put all the stakeholders together, that is the medical team, also the administrative team, so that we can sensitize this community against drugs and substance abuse. And especially here in Kirinyaga, here in this town at Kutus, where we have a university, the drugs are very prevalent, and it has become a real issue affecting this community at large. Hari mubango wa SHA, Muthoni augite ni magacirithitie na riu gutire na mathina o mothe, riu akihinyiria Kenya guthie na mbere kwiyandikithia. If there are challenges in terms of maybe communication or agreeing on something, my approach is always that people should not throw their hands in the air, but come back to the table and seek for solution, because we are all serving the same community, we are all serving Kenyans. We do not have a patient who belongs to the private and another one belonging to the public. A patient is a patient. And what we want is each one of us to play our part so that we can provide the highly quality care that we need for Kenyans. Na kuona ati mubango uyu ni ukuretwo ugitungio uregani ni atongoria hamwe na Kenya, Muthoni ni uritie ateti kwaga kuingiria uteti tabara-ini ino. Tusipige siasa ya mambo ya afya. Hata mtu akikukaribia ufanye siasa ya mambo ya afya, unamwambia nini? Niambie mambo ya barabara ni gani haijatengenezwa, si ndio? Kwa sababu sisi wenyewe ndio tutapatwa na shida tukiweka siasa katika mambo ya afya.
handũ-inĩ ya Kameme TV kaunti-inĩ ya Kirinyaga, njĩtagwo Wainaina wa Kĩarie. Na rĩu thabarĩ ya gũtua Thika taũni mũciĩ mũnene nĩ kinyũkithĩtio ikinya rĩa mwanya thutha wa ũtongoria wa kaunti ya Kiambu kwambĩka mĩhang'o ya kĩwatho ya gũkinyanĩria kĩroto gĩkĩ. Thutha wa mũingĩ kũheana mawoni, rĩu thabarĩ ĩno yerekeirio mbunge-inĩ ya kĩbũrũri na Senate. Mũtongoria wa bũrũri William Ruto agĩtanywo gũtua Thika mũciĩ mũnene wa gatandatũ gũkũ bũrũri-inĩ, ta ũrĩa mwandĩki witũ Matthew Ndung'u aratarĩria. Thutha wa Nairobi, Mombasa, Githumo, Nakuru na Eldoret, rĩu maitho mothe merekeirio taũni-inĩ ya Thika ĩrĩa ĩtanyĩtwo gũtuĩka mũciĩ mũnene wa gatandatũ bũrũri-inĩ, mĩhang'o ya gũkinyanĩria kĩroto gĩkĩ kĩwatho ĩkĩambĩrĩria. Nakuru County was chartered in the year 2021. They had taken 4 years. Eldoret was chartered last year. They had taken 3 years. And going by that sequence, it means that our journey can take even a shorter time. Wonjoria taũni-inĩ ya Thika ĩrĩa yoĩkaine na ũgacĩru wa iganda ũtanyĩtwo kũrumũrwo na njĩra nene kĩroto gĩkĩ gĩakinyanĩra, makĩria harĩ gũthondeka mĩeke ya mawĩra, rĩrĩ wagi wa mawĩra bũrũri-inĩ ũthiĩte na mbere na kwĩhĩrĩria. Na nĩwe gũkorwo ĩkĩga kĩa industry matinga. Nĩ tũĩ kuma mĩaka ya tene tũrĩ andũ anyinyi kuma Rũraya kũrĩa Ngeretha, Thika nĩyo yarĩ na industries iria ciarĩ nyingĩ mũno ta KTM, BAT, Nath Brothers, UTI, na ũhoro ũcio nĩ ta wakuire. No rĩu wa matangi nĩ aũriũkia na acoka mĩtua city. Thirikari ya kaunti ya Kiambu ĩkoretwo ĩgĩteng'erania na mĩhang'o ya kwambatĩria ikĩro cia taũni ya Thika. Gavana Kimani Wamatangi akiuga nĩ ikinya rĩgũcenjia ũthiũ wa Thika na rĩgucĩrĩria igithia, ũndũ ũrĩa ũkũrahũra na ũgacĩrithia ũtonga wa bũrũri na gĩkĩro kĩnene. Asante sana kamati husika, chairman wetu Bwana Ngatha na timu yako yote, tunasema asanteni. Shikeni hii ripoti tupatie hii city. Mimi nitakimbia huko kwa Senate mahali inapitishwa, tukiwa na huyu chairperson huyu Senator Kasanga, tupitishe tupate city mapema. Ni gwado itu. Thutha wa riboti ya kamĩtĩ ĩrĩa ĩratereba mĩhang'o ĩno kũmĩneana kũrĩ ũtongoria wa Kiambu, mĩhang'o ĩno rĩu yerekeirio mbunge-inĩ ya gĩbũrũri na Senate, na thutha wa kũhetũkio mũtongoria wa bũrũri ekĩre kĩrore kĩa mũico, mũbango ũrĩa warĩkĩrĩrwo kuongerera kĩgĩna kĩrĩa thirikari ya Kiambu yamũkagĩra o mwaka na gĩkĩro kĩnene. Wabunge wote wako hapa kwa sababu wanaunga mkono serikali ya Kiambu. Nataka kuhakikishia komiti, sisi kama komiti ya planning tutafanya kazi yetu kwa haraka iwezao ili watu wa Thika wasaidike na tuendelee. Mũingĩ wa Kiambu gĩtere nĩ ikinya rĩa bata harĩ kwaramia wonjoria taũni-inĩ ya Thika, mũbango ũrĩa ũkũgucĩrĩria igithia na gũteithia gũtura mĩeke ya mawĩra, o ũndũ ũmwe na kũhe Kiambu ũthiũ mwerũ ngatho-inĩ ya gĩbũrũri. Tũratanya Thika ĩcokie gĩtĩo kĩayo kĩa ma industry tondũ nĩ ũndũ wa mũbango mwega na planning. Nĩ tũkuona matinga mothe na ma industry makiuma kũndũ guothe na makĩria moke Thika nĩguo kũgĩe biacara nene. Nĩ thabarĩ atongoria Kiambu maugĩte kwĩ ihinda inini kũrĩkĩrĩra, ũkĩringithania na taũni-inĩ ingĩ bũrũri-inĩ iria ciĩrĩga kwambatĩrio ngathĩ ya gũtuĩka mĩciĩ mĩnene. Our journey can take 2 years or even less because those that have walked before us were taking the journey without a clear roadmap. For us, it is different. We are going to take a shorter time. Thabarĩ ya gũtua taũni ya Thika mũciĩ mũnene nĩ ĩrĩkĩtie kũhũrwo cabi, ũrũgamĩrĩri wa thirikari ya Kiambu kiuga mĩhang'o ĩno ĩgũterebwo hatarĩ kwagagia mũingĩ. Kuma itũũra-inĩ rĩa Makongeni, gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Thika kaunti-inĩ ya Kiambu, rĩtwa rĩakwa nĩ Matthew Ndung'u wa Mbũgua. Na rĩrĩ a Kenya mathiĩte na mbere na gũcakaya gĩkuũ kĩa ũrĩa warĩ mũikarĩri gĩtĩ wa kamĩtĩ ya ithurano na mĩhaka IEBC Wafula Chebukati. Gĩkundi kĩa atongoria nĩ kĩũrĩtie thirikari gũkamũhe gĩtĩo na njĩra ya kũmũtabanĩria igongona rĩa gĩbũrũri hĩndĩ ya mathiko make. Atongoria aya maugĩte Chebukati ararĩ mũndũ mwĩrutĩri wĩra-inĩ wake na mũndũ ũrendete bũrũri wa Kenya harĩ wĩrutĩri wake wĩra-inĩ kamĩtĩ-inĩ ĩno thengia ya mĩhĩnga na moritũ marĩa atũnganire namo hĩndĩ ya ithurano iria arũgamĩrĩire. I was remembering actually last night. Mwaka wa 2022
22 tulikuwa katika hali mbaya ambapo nchi hii ingepasuka, vita vingetokea, na tunaona kwamba yeye alisimama kidete na akasema ukweli. Yale mambo ambayo yalileta vita ya 2007 ni kwa sababu yule aliyekuwepo wakati huo akusimama kidete, lakini huyu Chebukati alisimama na akapeana ukweli na akasema liwe liwalo, wale wengine hata watoke waende safari yao wakaenda huko Sereno, unakumbuka, yeye alisimama na akasema atasimama na Wakenya. Kwa hivyo mimi nasema huyo ni shujaa ambaye anafaa kupatiwa heshima yake. Kwa vile hii kamati ingine inataka kuteuliwa, tutaona kama tumelose kidogo juu Chebukati wangekuwa wanaenda kwake wanamuuliza mambo inaendaje kwa IBC. Sasa hiyo ni mkosi tu. Alifanya kazi kulingana na venye kulikuwa hata na wasiwasi na hapa na pale, alijaribu kusimama na msimamo wake na akasimama na Kenya venye iko. Na ningeomba wenye watakuja baadaye hii IBC inatengenezwa wajaribu kuwa wenye wanafanya kazi yao. Na tugitigana na icio aigithia aria maigithagia na sako ya Kenya National Police riu ni mekugunĩka thutha wa sako ĩno kwanĩrĩra dividends cia mũigana wa ciringi bilioni 3.9 na kũringana na ũrũgamĩrĩri wa sako ĩno na ũrũgamĩrĩri wa rũhonge rwa Society bũrũri-inĩ. Ũndũ ũyũ nĩ kĩonereria kĩega atĩ korwo SACCOs ciaramatwo na wĩigĩrĩrĩki, Kenya ingĩ makĩria no magunĩke kĩmbeca na mahote kwĩrũgamĩrĩra. Visions. The society continues to post favorable performance. Board of Directors wish to recommend payment of dividends on share capital at a rate of 17%, amounting to 624.2 million, and interest on T-Post at a rate of 11%, amounting to 3.3 billion, making a gross total of 3.9 billion compared to 3.6 billion in the year 2023, recording an increase of 9%. The society's assets grew to 59.8 billion, up from 54.2 billion in the year 2023, recording an increase of 10.3%. Non-withdrawal deposits grew by 9%. Let us have our member to be at the forefront. Let us ensure that whatever the positions we have been given to serve is a privilege. And if it is a privilege, then let us make sure that our members are at the forefront of whatever we are doing. When I come here, I see you, I feel you, the way you are quiet. I know this circle is not only run well, but the members' savings are safe. You must guard this thing jealously. There's a lot of expectation from the government and the broader cooperative fraternity in Kenya and beyond, particularly on governance and performance. Kenya National Police Circle has consistently risen to these expectations, as evidenced by its commendable financial performance and growth. Na rĩu Minister wa ũgitĩri wa thĩinĩ Kipchumba Murkomen nĩ ateteire itua rĩa kweheria ũthũrĩmi harĩa Kenya arĩa maikaraga kaunti-inĩ cia mĩhaka-inĩ hĩndĩ ya kũheo ibandĩ, akiuga rĩrĩ nĩ ikinya rĩa kũnina mũthutũkanio, kuona ikinya rĩrĩ rĩkoretwo rĩgĩũkĩrĩrwo rĩkĩgirithanio na ũhotekeku wa ũhagũku wa ũgitĩri. Murkomen augĩte thirikari ndĩrĩhokaga ũthũrĩmi kũmenya maũndũ megiĩ mũndũ o wothe, ĩndĩ ĩriũnganagie maũndũ mothe megiĩ a Kenya othe kuma o gũciarwo. Mwandĩki witũ Mbataro wa Mwangi na riboti ĩno. Na Minister wa ũgitĩri wa thĩinĩ Kipchumba Murkomen, thĩna wa mũtaratara mũraihu wa kwĩgwatĩra ibandĩ nĩ ũkũrorwo nĩ thirikari. Itenyi-inĩ nĩ arĩ gũtigĩrĩra Mũkenya ndanagiũranio na maratathi maingĩ akĩyandĩkithia kuoya kĩbandĩ. Kũringana na Murkomen, thirikari ĩrĩkagĩrĩra kũngania ũhoro wĩgiĩ Akenya othe kuma o gũciarwo na rĩrĩa akinyia mĩaka 18 kĩbandĩ gĩake gĩkauma hatarĩ kĩremithia o gĩothe. You can just wake up at some point and at 18 you discover that you need an ID. We have your information since you went to school. We have your information when you go for services. We have the information of your family. We have your family tree across the board. So you can't just come back and say, I want to be a citizen.
kuona thirikari nĩ rega gũteanĩria mũtaratara wa gũthũrima Kenya arĩa maikaraga mĩhaka-inĩ hĩndĩ ya kuoya ibandĩ. Murkomen nĩ ateteire itua rĩrĩ akiuga nĩ ihinda Kenya ya matige gũthutũkanio. Because we say there will be no extra vetting, or we are compromising security and we are engaging in political act. We are not in any way. We are a ministry that is extremely responsible for the security of this country, and we cannot play with the security of this country. We are also responsible in ensuring that Kenyans enjoy rights equally. Ningĩ minista ũyũ akaregana na ũhoro wa atĩ ikinya rĩrĩ rĩa gũcũngĩrĩria ciĩko cia ũhagoku wa ũgitĩri, akiuga thirikari ĩrĩ maitho. The fact that we removed the extra vetting does not mean that we have compromised on security. We will never, ever compromise on the security of the country. What has happened is that the processes that we are going to apply now in terms of identifying who has got an ID, who has not got, is to leverage on the existing data across the board to establish who you are. Ciĩgiĩ ũheani wa passports, Murkomen atarĩirie atĩ thirikari nĩ hotete kũnyihia thikũ cia kuoya passports nginyagia thikũ 7 gũkũ wai ibandĩ naguo ũkĩoya thikũ 10. We have also made great progress in digitizing these services and taking these services closer to the people. In various parts of the country, we have enhanced the Huduma centers. What I want to promise the people of Kenya is that we will be judged by the manifesto that we sold to the people of Kenya. And we are confident that at the moment our manifesto objectives have been achieved more than 50%, yet we are 50% of the time. And we will be way ahead of time in delivering. And as you can see, we are working with the Office of the President, represented here, on matters of government delivery. Adunia Kameme TV, Retorako ni Bataru wa Mwagi. Na rĩu aikari a wadi ya Lenkisim, kaunti-inĩ ya Kajiado, maya kũhũmũka kumana na mĩtangĩko ĩrĩa makoretwo magĩtũngana nayo rĩrĩa marabatara motungata ma ũgima wa mwĩrĩ. Ihũmũka rĩrĩ rĩũkĩte thutha wa thirikari ya kaunti ya Kajiado gwaka thibitarĩ njerũ ĩrĩ ta njĩra ĩmwe ya gũkinyanĩria tabarĩra cia ũthii wa na mbere kũrĩ mũingĩ wa kaunti ĩyo. Thutha wa mĩaka mĩingĩ mũingĩ wa Kajiado ũkoretwo ũtekwamũkĩra motungata makinyanĩru ma ũgima wa mwĩrĩ, ĩndĩ thutha ũyũ maya kũhũmũka kuona thirikari ya kaunti ĩyo nĩ makĩire thibitarĩ njerũ. Mothiũ mao marĩ makengu, aikari aya nĩ matũgĩrĩtie itua rĩrĩ kuona mĩtangĩko yao ya ũtungata wa ũgima wa mwĩrĩ nĩ yakinya mũthia, kuona amwe ao manakuĩra thabarĩ-inĩ ya gwetha motungata maya. Ilikuwa ngumu sana, ulikuwa unapata hata labda mama akipatwa na hiyo labor pain, kitambo afikishwe hospitali, inaweza kuwa kama alipatwa usiku, tunapatana na ndovu njiani, na pia tukuwa na usafiri, so tunaingia pikipiki, so ilikuwa ni muda mgumu sana. Tunaenda 6 kilometers tupate hospitali ambapo ni private, it's a Catholic dispensary, but tunashukuru Mungu kwa ilitusaidia hadi wakati huu ambapo tumepata hii ya karibu, ambapo ni just a walking step to kupata matibabu huku, so tunashukuru Mungu. Wakati tunapopeleka watoto kliniki, tunatembea kutoka hapa mpaka Lenkisim kwenda kutafuta matibabu. Kwa hivyo sisi kama akina mama, nikiongea kwa niaba akina mama, sisi tunashukuru sana. Atongoria nĩ meranĩire ũtungata mũkinyanĩru thibitarĩ-inĩ ũyũ, kuona wĩna indo ciothe iria ibataranagia harĩ gũthaitĩra arwaru. Tuko hapa sasa tukifungua hospitali wa sehemu hii, mradi ambayo nimefurahia sana kwa sababu inagusa community yangu kwa karibu sana, mahali nimelelewa, na hii ni katika hali yetu kama watu wa serikali mliowapatia nafasi kuongoza kutimiza ahadi zetu kwenu wana Kajiado. Oho, nĩ meranĩire gũthiĩ na mbere na gũkinyanĩria tabarĩra cia ũthii wa na mbere matũũra-inĩ matiganĩte. Mnajua tumesema tutatembea barabara ya kuimarisha maendeleo yetu, ikianza na ufugaji wetu, maneno ya masomo kwa shule zetu, kuboresha. Thibitarĩ ũyũ ũnyitanĩire na thukuru wa Tenwek Mission Hospital College arĩ ta njĩra ya gũthomithia mbeũ njĩthĩ kaunti-inĩ ĩyo maũndũ megiĩ ũrigitani. Na Lang'at tulikuwa tumeongea mpaka tuikamilishe hiyo maneno ya kila mwaka tuwe na mwanafunzi ambaye anatoka county hii ya Kajiado anafundishwa Tenwek Hospital College.
is one of the best in training of nurses. Na hiyo ni sehemu moja mpaka tuhitimishe katika maagano yetu. Ngĩribotera Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Waithira Wairogo. Na rĩu kambuni ya ũkui wa ndege ya Kenya Airways na ĩkĩranĩire ngirimiti ya kũrutithania wĩra na University wa Camden Metropolitan matanya-inĩ ma kwandandũra mathomo megiĩ ũkui wa ndege. Na kũringana na Minister wa Gĩthomo Julius Migos, ũnyitanĩri ũyũ nĩ ũgũteithĩrĩria kambuni ya Kenya Airways kwĩgwatĩra mweke mũkinyanĩru harĩ ũheani wa kothi itiganĩte cia ũkui wa ndege na oho gũteithĩrĩria arutwo kũgĩa na mĩeke ya mawĩra mabũrũri-inĩ matiganĩte. Tũrĩa Wambui wa Njũgũna aratarĩria. Kambuni ya Kenya Airways nĩ ĩtanyĩtwo kũgacĩrithia makĩria mathomo ma ũkui wa ndege thutha wa gwĩkĩranĩra ngirimiti na University wa London Metropolitan na kũiguanĩra kũrutithania wĩra. Kũringana na Minister wa Gĩthomo Julius Migos, ũiguano ũyũ ũgũteithĩrĩria kambuni ya Kenya Airways kwĩgwatĩra mĩeke mĩingĩ ya mawĩra, amwe arutwo nĩ mekũhota gũkinyanĩria ikĩro cia mathomo iria ciendekanaga mabũrũri-inĩ ma nanja. The industry has identified a gap that without this particular training to the degree level in aviation, like whether it is pilots, whether it is engineers, specifically for aviation, we will not be able to meet what we require. So kambuni ĩno hamwe na ũguo yugĩte ĩrĩ na mwĩhoko mũnene wa gũkinyanĩra kwa matanya mao. Mũrũgamĩrĩri mũnene akiuga no megũthiĩ na mbere kũnyitanĩra na kambuni ingĩ iria irĩ na matanya ma gũkũra. We already have a Pride Center here, which is an IATA certified training institution for aviation, and which of course currently offers courses specifically for aviation. We have policies where now we have dual training, where we are training our trainees in institutions 50% of the time, and 50% of the other time they train in industry, which means that by the time they are coming out, they do not need to be retrained. Handũ-inĩ ha Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wambui wa Njũgũna. Na rĩu tũkĩrika iharo-inĩ citũ, kĩrabu kĩa Brentford nĩ kĩramathire ũhotani wa kana kĩrũmanĩrĩrio ngucanio-inĩ cia rigi nene ya Ngeretha thutha wa kũhota ahotani a rigi ĩno mwaka wa 2015 Leicester City na bao 4 hatarĩ macokio.